mega matwine mere agete geiteritu tukigosaga gakurume omereria ibonite watho ciana cianywito nyembo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianywito nyembo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno okire mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi wiho na wina wega wa Ngai. Jesu muthamaki wa thamaki ni mwihokeku iguru ria turo wakwa na ngakena ni tondu wa kumenya ni Ngai unjitite na gathura na akanyamura. Ngahoya Ngai uyu ndigaikare uria thini werenda, ngahoya Ngai uyu ndigaikare uria andu mangienda kana uria andu mangiciria. Ngeciria no Ngai atuteithirie na twike maundu manene maundu-ini mothe thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha na Ngai witu ari hamwe na ithuĩ maundu-ini mothe thiini wa ritwa ria Jesu. We karibu sana we uri thiini wa fan page, we uri thiini wa YouTube Theophilus TV. Murata wa Ngai, Ngai witu amurathime muno muno na mwike maundu mega ma utugi. We muthuri, we mutumia, mwanake muiritu na mwana munyinyi, uigue uiganĩire na uigue utongoretio na ũrĩithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. We harĩ ũrĩ twarahũrwo nĩ Ngai nigetha tũmũgoce, nigetha tũmũkumie na nigetha twambararie rĩtwa rĩake nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Na tũtaneka ũndũ o wothe rekei tũhoe nigetha tũrie rũtha. Wĩ Ngai mũtheru na wĩ Ngai mũiguatha, wĩ Ngai mwĩhokeku na wĩ Ngai wagĩrĩire nĩ gũtĩo na kwambarario. Nĩ wĩkaga maũndũ manene mũno na nĩ wĩgocithagia na maũndũ manene mũno. Nĩ thengio Ngai, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ tha. Nĩ thengio tu nĩ gwĩtĩkĩra kũnjarahũra rũcinĩ rũrũ, wanjarahũra hena gĩtũmi gĩaku ngũgocithie na ngũtĩithie. Wanjarahũra nyanĩrĩre njuge wĩ Ngai. Nĩ ndakwambararia mũno Ngai. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Nĩ herete mehia na mawaganu makwa, ngakwĩra nĩ njĩhĩtie Mwathani, nĩ nyumĩte maathani maku ikũmi Ngai, no ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Tũngiuga tũtiĩhĩtie na ingiuga ndirĩ mwĩhia nĩ kwĩhenia ngwĩhenia, na ũhoro waku wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ wakwa. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, nĩ ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, nĩ ndahoya gũtoranĩrio nĩwe Ngai. Njiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Mũthamaki rwa mbara cia mĩthemba yothe iria ciethagĩrĩrio thĩinĩ wakwa. Ngai nyitaga guoko ũkandongoragia mũthenya na ũtukũ. Ndeithagia rĩrĩa ndĩroimagara na rĩrĩa ndĩrahũndũka. Ndeithagia rĩrĩa ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku. Mũthamaki ndeithagia nĩgetha ngahotaga kwaria kiugo kĩrĩa Ngai kĩgongona kĩa makiumanĩte na kũrĩwe. Theria mwĩrĩ ũyũ wakwa mũthamaki wa thamaki. Ndigithũkania na mbara ciothe cia mũhuro wa riũa. Ndigithũkania na ũhoi wothe wa mĩhianano. Ndigithũkania na waganu wa mĩthemba yothe nigetha hote kwanĩrĩra njuge wĩ Ngai. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ wega we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Nĩ wega we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Ndatheria studio ĩno na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndetĩkia hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana studio ĩno. Ndetĩkia presence yaku nĩ ĩkuonekana studio ĩno. Ngai wakwa Mwathani wakwa ngĩtungata, reke ngũtungate nĩ tondũ wĩ Ngai.
reke ngũtungate nĩ tondũ wĩ mũthingu na wĩ mũtheru, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Theria meciria makwa na thakame ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba igũrũ, theria rũrĩmĩ rwakwa na thakame ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba igũrũ. Ngoro ĩno yakwa reke ndĩgathugunde maũndũ ma ũru ona kana ma waganu. Mwĩrĩ ũyũ wakwa ũtherie no wamũre nĩ tondũ nĩ hekarũ yaku Ngai. Reke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ hinya waku wonekane igũrũ rĩa ũtũũro wakwa. Ndĩnengeranĩte harĩwe Mwathani, tondũ nĩ matua mega na marũmu nduĩte ma gũikara kiugo-inĩ gĩaku. Hamwe noguo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, na ndĩ haha rũcinĩ rũrũ Mwathani ngĩkĩamũra na ngĩgĩtheria. Nĩ ngwaria na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, njĩtĩkĩrie njarie nao nĩ tondũ wĩ Ngai. He ũũgĩ wa kwaria nao nĩ tondũ wĩ Ngai. Nao maigua mũgambo waku Ngai, reke mawathĩkĩre na mawamũkĩre mũno. Reke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wega waku ũigane athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, ona arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ ma nanja, mabũrũri marĩa tũĩ na marĩa tũtoĩ. Na tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ithuĩ niĩ na ndungata ici twĩrirĩirie gũtungata kiugo gĩaku, gũtungata rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Tũtongorie rũcinĩ rũrũ Mwathani, nĩ thengio nĩ gũtwarahũra, nĩ thengio Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ gũtũma gũkĩe na gũtuke twĩ moko-inĩ maku. Nĩ thengio nĩ gũtwarahũra, nĩ thengio nĩ gũtindania na ithuĩ, nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ tha, nĩ thengio we wĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ thengio we wĩ Ngai ũtacenjagia. Nĩ ndakũnenehia mũno Mwathani, nĩ ndagũtũgĩria mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtũgĩria mũno Ngai wa ũthingu. We wĩ Ngai mwagĩrĩru, wĩ Ngai mwega maũndũ-inĩ mothe, wĩ Ngai ũtangĩcenjia na Ngai ũtangĩgarũrũka. Nĩ twakũnenehia mũno rũcinĩ rũrũ tũrĩ athuri a thĩinĩ wa mahoya ma rũcinĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Mwathani ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, twĩ moko-inĩ maku Ngai. Nĩ tũherete mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩ tũherete mawĩhia ma meciria maitũ, tũkahera mawaganu ma ngoro citũ marĩa ithugundaga mũthamaki wa thamaki rĩrĩa tũroimagara na rĩrĩa Ngai kĩgongona kĩa matũhurũkĩte. Ngoro citũ nĩ ithugundaga maũndũ ma waganu, no nĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, nĩ twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Mwathani, nĩ twahoya Ngai wĩtĩkĩrie twarane hamwe na ithuĩ. Thĩ ĩno tũtũrĩte nĩ thĩ ĩiyũrĩte mehia, na nĩkuo tũciarĩirwo na nĩkuo tũkũrĩire. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwamũrania na thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Nĩ matua tũtuĩte Mwathani, tũgatua tũkoiga tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, ona tũtikũhoya ngai nyeni. Tũteithie Mwathani, tũhotithie ũndũ ũyũ, tũhotithie mawĩko gwĩka ũũ Mwathani, tũhotithie ũtungata ũyũ Ngai, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Tweiga moko-inĩ maku Mwathani, tũgĩkũria wĩtĩkĩre tũkwambanĩrĩria hamwe na ithuĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Rarania na ithuĩ Mwathani arĩa arĩ kwao arĩ mũthenya, tindania na ithuĩ arĩa kwao arĩ mũthenya. Nĩ thengio nĩ tondũ na ithuĩ nĩ watwarahũra Mwathani, nĩ thengio mũnene wa nene, watwarahũra nĩgetha tũgũtĩithie, watwarahũra nĩgetha tũkũgocithie. Ndingĩhota Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtahotithĩtie, Ngai ndingĩgũtĩithia Ngai wakwa Mwathani wakwa ũtahete roho wa ũũgĩ wa kũhota gũgũtĩithia. Ndingĩhota kwaria kiugo gĩkĩ Mwathani, roho mũtheru wa Ngai atahotithĩtie gũkĩaria. Ndanyiha mũno mũthamaki wa thamaki, ndanyiha mũno we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mũthingu, wĩ Ngai mũigua tha, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. We wĩ Ngai mũthingu, nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndakwambararia mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, wĩ mũthingu na wĩ mũtheru, wĩ mũhotani mũno, wĩ mũrũi mbara njorua, we mũthamaki wa thamaki, we ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, wĩ mũrutani mũnene wa arutani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Igongona rĩrĩa rĩaku rĩrarutirwo nĩ Ngai Ithe nĩ rĩragacĩrire na ũretĩkĩrĩka mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai, na rĩu ũikarĩte guoko-inĩ kuoria kwa Jehova Njire,
uroigire wira ni warika wi mutharabaini thini wereciria ni wira uria irabangite gukurutira muru no we uroigaga wira ni warika uria uratumitwo ni Jehova Ngai ukiurute ritwa riaku rirotugira ni twanyiha muno Mwathani ni twakwambararia muno Ngai witu ni twagutugiria muno Jesu witu wi muthingu na wi mutheru gutire Ngai ungi tawe Mwathani tuhotithie guikara njira-ini ciaku twamurire utungata uyu Ngai njiguirira tha munene wa nene uhe fifa na uhe gwitikirika thino yothe muthamaki wa thamaki nigetha njarie mugambo waku uria utariĩ njarie kiugo giaku uria gitariĩ gutekumakania uria thu irabanga gutekumakania uria thinjiri Ngai marabanga taria mokiriire ndungata yaku Petro nindagutia nindakwambararia muno githi to mamuikithirie korokoro githi to manyitithagia Paulo na makamuikithia korokoro ningugutia we Ngai wa uhotani tondu ni uhotanagira andu aria mari aku nitukwanirira tuge wi muthingu ningwanirira njuge wi mutheru ningwanirira njuge gutikuinamirirwo mihianano ningwanirira njuge andu metigire Ngai wa iguru thiini wa ritwa ria Jesu twiga moko-ini maku rucini ruru Mwathani tugikwira witikire gukorwo wi Ngai witu witikire gukorwo wi hinya witu witikire gukorwo wi thayu witu maundu maria mothe tugukumenyithiria kigongona-ini giki Ngai tuiguirire tha ni tondu ni uri hinya twika wa gutuhingiria kiria tukuohora Mwathani twika wa kuohora ndaguthaitha kiria tukurathimwo twike wa kurathima muthamaki twahoera arwaru thiini wa kigongona-ini giki itikira mahone ni tondu ni wihonanagia ni njui ni kuri cia moringaga ikagegia andu ni kuri cia moringaga ikagegia thi ni tondu Ngai kigongona kia matu-ini wi Ngai wa ciama ndi moko-ini maku Mwathani twi moko-ini maku hamwe na thuria na atumia na anake na iritu ona ciana cia ngenge tunyitithanitio tungata uyu Mwathani aria mari kuraihu na aria mari gukuhi tugikwira ni thengio ithe wa muoyo riu twi moko-ini maku Ngai utuhuthire tu ta kindu giaku kia wira utuhuthire tu o uria ukwenda Mwathani tuhuthire tu ni tondu ni uri tha huthira Ngai kigongona kia matu-ini nigetha mugambo waku uiguike no kinyirire andu aku na ni wega-ini no tugine wa Jesu Kristo Mwathani tutohoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 tuheo rwimbo Mwathani gwathanika hoto Ndigama rugenda-ini Ndirwa ng'aragu na nyota Mwathani nduthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere Igacoka gwa Saitani Ndĩrĩgĩrĩire muoyo Inegerete mukuri Ajike ure kwenda roho wakwa mwaririria Ndukandige thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ Ngenaga muno nikujiuria uragocwo urokugio ndeire ikwendete mwonokia Jesu witu ndiagoka na mumenye tondu ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro Saitani arotwo Ucukani uri itho
tuthie rugendo tugikinye Sayuni gikeno tukona iguru twarikia kuhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Mwathani gwetha cia andũ othe akũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwetha ndikahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Amen, amen. Mwathani gwetha ndikahotwo nĩ ngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Reke Ngai witũ atũthaitĩre. Ũkĩrĩ mwega o rĩngĩ rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ njũĩ hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩaku na hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩakwa, na nĩ njũĩ nĩ tũgũtwarana wega ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai egũtũteithia na ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai egũtũruta. Mũthenya wa ũmũthĩ no makindĩtie ũmũthĩ nĩguo tũrambĩrĩria ũrutani kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 1 nĩgetha tũthiĩ na mbere ũhoro wa Jeremia. Ũguo nĩ mũkwandĩka nĩ Jeremia 1, Jeremia 1. Twarĩkia Jeremia 1 kandĩkwo Jeremia 2 nginya chapter ciothe cia Jeremia tũrĩkie. Mwathani arogocwo. Na mũkandĩka date wega nĩgetha andũ othe maka understand na mũndũ akamenya ndatigĩire date fulani one ũguo, nĩgetha andũ nĩ kũrĩ andũ maroraga na date makamenya nĩ date na itathikĩrĩirie na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, na nĩ ngwenda gũthikĩrĩria ũndũ ũcio, nĩ ngwenda gũthiĩ na mbere na ũrutani ũcio. Ũguo Ngai witũ amũrathime mũno mũno, na mwĩ karibu sana arĩa marĩ mwena-inĩ wa fan page. Nĩ njĩkĩrĩirwo andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa fan page nĩgetha ndĩmone, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mũthingu. Nĩ Jeremia 1, andĩka ũrutani wa kwandĩka atĩ andĩka tu Jeremia 1 kamũira tũrĩkĩrie tũkuona kiugo kĩega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mũigua tha na nĩ gũtigithũkania mahoya ma rũcinĩ na ma hwainĩ, tondũ mahoya-inĩ ma rũcinĩ twĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo, no reke maikare oro ũguo mahoya ma rũcinĩ. Nĩ wega kwĩhitha hanini. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Cokia mwena wa fan page nyone andũ arĩa matũkinyĩrĩire, andũ arĩa tũrĩ nao na ndũmĩrĩri iria itũkinyĩrĩire. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Margaret Ng'ang'i, good morning Bishop and all the officers online church. Ngai akũrathime mũno Margaret Ng'ang'i. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Helen Waithera, Ngai akũrathime mũno Helen Waithera na agũtoranĩrie. Catherine Waithera nĩ ndakuona, Ngai akũrathime mũno mũno na gwĩke maũndũ mega. Naomi Nyambura wa Mbũi ũkoiga good morning Bishop and the entire church of the officers
online. Ngai akũrathime muno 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 na gwĩke maũndũ mega na ũminyambura na Ngai akũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Elimanur nĩndakuona. Good morning Bishop and entire the Theophilus family. Praise the living God. Amen. Amen. Ngai witũ amũrathime muno muno na mwĩke maũndũ mega. Nĩngenaga ndamuona nĩ tondũ nĩ inyuĩ Ngai athurĩte na akamũra mahinda maya ma marigĩrĩrio nĩgetha tũtungate Ngai hamwe na inyuĩ. Na inyuĩ wĩ harĩa haiganĩire na nĩ njokagia ngatho muno muno nĩ tondũ wanyu. Ona kwĩrutanĩria ũrĩa mwĩrutanagĩria nĩgetha mũigue mũgambo wa Ngai na mũigue kiugo kĩa Ngai. Margaret Ng'ang'i no ndakuona rĩngĩ. Elimanuru ikũrũka hau kĩanda. Ngai witũ akũrathime muno Margaret Ng'ang'i ikũrũka hau kĩanda. Ngai amũrathime muno. Keti Wanji nĩ ndakuona. Teresa Ndung'u nĩ ndakuona. Ngai amũrathime muno na mwĩke maũndũ mega. Helen Waithĩra nĩ ndakuona. Esther Waiganjo nĩ ndakuona. Ngai akũrathime muno muno na gũtoranĩrie. Twĩ thĩinĩ wa YouTube ndirĩgĩte gũthoma ndũmĩrĩri no Ngai witũ no mwĩhokeku. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Njoki Rahab. Hallelujah. Praise the living God. Ngai akũrathime muno Njoki Rahab. Na ona mai mamu etagwo Rahab Waithĩra. Ũguo ndona rĩtwa Rahab nĩ ngenaga. Ngai akũrathime muno. Helen Mwaũra. Hallelujah. Praise God Church tuned. Amen. Ngai akũrathime muno. Josephine Wanjoya. Good morning Bishop and the Theophilus Church family. I thank the Almighty God for his goodness and love. Amen. Ngai akũrathime muno Josephine Wanjoya na nĩ ũngirĩire muno Josephine. Ngai akũrathime muno muno na gwĩke wega wĩ kũrĩ ũrĩ. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Milka Magĩrĩ ũkoiga good morning. Ngai akũrathime muno wĩ kũrĩ ũrĩ Milka Magĩrĩ na Ngai witũ agũtoranĩrie na gwĩke wega. Shena Njoki ndũrangĩnjĩririe ũkĩrĩ o haha hakuhĩ. Praise God Bishop and the Theophilus Church. I'm born again and redeemed by his blood. Thank you Lord. Ngai akũrathime muno na gwĩke wega Shena Njoki na gũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. My friend nĩ Modelito. Please Almighty God Bishop and the Theophilus TV family tuned in. Ngai akũrathime muno muno na gwĩke wega nĩ Modelito. Njoki Rahab ngacokeria Ngai ngatho nĩ kũhe mũthenya ũngĩ wa kũigua kiugo gĩake. Karibu Bishop and the Theophilus. Amen. Ngai akũrathime muno muno na gwĩke maũndũ mega. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Royce Muthoni. Thank you God for being so kind to us. Move with us. Nĩguo Ngai akũrathime muno Royce Muthoni. Na ndonete kĩũria na ngĩciria nĩ iyo ndata wanjũria no ngĩaga time ya gũcokia. Na ndiĩ kana nĩwe kana hihi nĩ kũhĩtithanĩrie orĩtie ũhoro wa prayer and fasting rĩrĩa mũndũ arongithia mwathani ndiĩ kana nĩwe no nĩ ngũtuĩria nĩ ngũrora tondũ nditeaga messages na ndiriganagĩrwo nĩ ũndũ ndathoma ũndũ na Ngai witũ no mwĩhokeku na nĩ njũĩ ũndũ ũcio no tũkũgĩa na ũrutani. Although no wega kũmenya rĩrĩa ũrongithia ndũbatiĩ kũherithia kĩũmbe kĩu, nĩ ũbatiĩ nĩ kũgĩa na mũbango mwega wa prayer and fasting. Nĩ kũrĩ maũndũ marĩa mũndũ afastaga na nĩ njũĩ Ngai witũ no rĩtũteithia no tũgũthoma maũndũ macio. Benedicta Ndegwa. Praise God Bishop and the Theophilus family tuned to be blessed. Amen. Benedicta Ndegwa Ngai akũrathime. Purity Jerry Karite nĩ ndakuona Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Margaret Wangari Ngai witũ akũrathime muno na gwĩke wega. Sarah Mũrathime nĩ ndakuona. Hannah Wambui mwathani agocwo Bishop hamwe na Theophilus TV family ndakena nĩ gũtuĩka matigari make. Ngai witũ akuonekanĩra maũndũ-inĩ mothe. Mwarĩ wa Mathamaki Ngai witũ agwĩke maũndũ manene na gũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Margaret Wangari nĩ ndakuona Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Margaret Kiroesh Ngai akũrathime na gũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe na ũrĩa wĩrirĩirie gwĩka Ngai witũ akũhotithie na akũhotanĩre na ũrĩa ũreka Ngai agũtongorie na nĩ ũngirĩire muno. Sarah Chosen ũkoiga good morning Bishop and Church. We thank God for new day not for granted. Hallelujah. Amen. Nĩguo Ngai witũ amũrathime muno muno na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Margaret Wangari ndakuona. Helen Mwaũra nĩ ndakuona. Jane Mũhũthia nĩ ndakuona Ngai akũrathime. Nancy Bushi nĩ ndakuona. Mĩrĩka Guma nĩ ndakuona. Margaret Wangari Ngai amũrathime muno muno na mwĩke maũndũ mega. Benedicta Ndegwa nĩ ndakuona. Mĩrĩka Guma Ngai akũrathime. Hannah Wambui. Helen Mwaũra. Monica Gatuota nĩ ndakuona.
Lilian Timo nĩ ndakuona, Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Inyuothe Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Jane Nyawĩra nĩ ndakuona, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Tintin nĩ ndakuona, Kariuki Martin nĩ ndakuona, Mina Wajiko nĩ ndakuona, Ngai akũrathime mũno mũno na mwĩke maũndũ mega. Margaret White, Ngai amũrathime. Message icio nĩ nyingĩ na nginya ona Kĩmaniani no ndamuona na Wamboi. Inyuothe mwĩkuo, Ngai amũrathime mũno mũno mũno. Mũgũti Steven nĩ ndakuona na Njoroge. Jane Nyawĩra, Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Wega wa Ngai ũroge igũrũ rĩanyu, no tugi wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu. Nani nĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu na ndaria wega, no tugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na nĩgetha Ngai witũ amũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Hinya wa gũtorania umaga guoko-inĩ kwa Ngai, na nĩ Ngai witũ ũmũtoranĩirie, na nĩ Ngai witũ ũmũririkanĩte rũcinĩ rũrũ. Nĩ ũririkanĩtwo nĩ Ngai, nĩ ũhotanĩirwo nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ egũgũtongoria, Ngai witũ nĩ egũkũnyita na guoko gwake. Ũguo kũrĩa kwĩ mĩkuru mĩingĩ, Ngai ũyũ nĩ egũkũrũgia na nĩ egũkũhonokia. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũthenya witũ mwega wa kwambĩrĩria gũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa mũnabii Jeremia, na ndĩrakwĩrire nĩ harĩ na maũndũ tũgũtaũkwo ma Jeremia, na nĩ mamwe ma marĩa marĩtio nĩ Danieli, nĩ mamwe ma marĩa marĩtio nĩ kũguũrĩrio, nĩ mamwe ma marĩa me thĩinĩ mũno, tondũ ndakwĩrire o mbere Jeremia nĩ mũnabii ũmwe wa arĩa maragia through parables. Mũgĩkũyũ oigaga nĩ thimo. Mwathani arogocwo mũno. No twaingĩra thĩinĩ wa ũrutani-inĩ wa Ngai, nĩ ciĩtagwo ngerekano. Nĩ aragia na ngerekano ciĩ thĩinĩ mũno, na ngerekano nditũ mũno. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndagũthomeire kũmwe gwa kũrĩa Jeremia arĩtie maũndũ me thĩinĩ mũno, tũgĩthoma ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Danieli na kũguũrĩrio, na ũkĩigua na ũkĩ-understand. Ndiũĩ kana no ũririkane, na ndiũĩ kana nĩ ũririkanaga maũndũ maya. Mwathani arogocwo, ndũgatuĩke mũndũ wa kũriganĩrwo. Ingĩenda twerirwo nĩ Lil Tim tũririkanage, tũtũragie kĩririkano. Mwathani arogocwo mũno. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Humbũria naniĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 1, na nĩ tũkũheo namba cia hau magũrũ-inĩ, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũtongoria maũndũ-inĩ mothe, na Ngai amũrathime. O tũgĩthiaga na mbere na mahoya, kũhoera mabataro maitũ, kũhoera ngoro ici citũ, kũhoera meciria maya maitũ, nĩgetha tũhote kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, na tũhote gũtwarana wega na Ngai. Nĩ nginya tũngĩtĩkĩra, wĩ harĩa ũrĩ no nginya ũngĩtĩkĩra, tũgathoma kiugo hamwe, tũkahoya hamwe, tũkoria Ngai witũ rũtha twĩ hamwe, nĩgetha agetĩkĩra gwĩka maũndũ manene igũrũ rĩa ũtũũro witũ. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũngenetie wa Ngai. Ngai nĩ akũririkanĩte na Ngai nĩ andirikanĩte. Ngai nĩ akũrathimĩte na Ngai nĩ andathimĩte. Ngai nĩ arathimĩte kĩgongona gĩkĩ, na nĩ kĩrĩ na kĩndũ gĩtagwo spirit of growth. Arĩa mangĩnyitĩrĩra na arĩa mangĩerewa, kĩgongona kĩrakũria nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Na ndĩretĩkia kĩgongona gĩkĩ gitũ nawe gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai gĩtikũhunithia. Nĩ kũrĩ kũndũ kwanahunwo, nĩ kũrĩ kũndũ kwanahunithia, no Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũtũteithia, na kĩgongona gĩkĩ gĩtikũhunithia nginya kuma rũciaro rwitũ rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana rũtikũhunĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tondũ nĩ kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo. O ũguo maandĩko moigaga, ngakinyĩria ciana mawaganu ma maithe, rũciaro rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana. Ũguo noguo ndĩretĩkia kĩrathimo kĩrĩa Ngai atũrathimĩte nakĩo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ gitũ hamwe na ciana citũ. Tũtiehunithia, ciana citũ itiehunithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na ndĩretĩkia mũirĩtu ũcio waku ũrathomithia, mũthomithie na kĩo mũno, ndehuna. Mwathani arogocwo, kĩu gĩthomo gĩtikũhuna thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwanake ũcio waku ũrathomithia, ona ũcio ũrĩkĩtie gũthomithia na nĩ ikara hau mwaka wa mbere na mwaka wa kerĩ, rĩu nĩ ihinda rĩake rĩa kumagara. Oimagare athiĩ akeyonere magegania ma Ngai,
na kuria thii ni wega kumugitirithia ona atathiete ona riu agiro ni kwamberia gucokeria Ngai ngatho Njeri wa Gakubia. Mwathani ni ngatho ni njira ino thondekeire muiritu uyu wakwa, ni njira ino thondekeire mwanake uyu wakwa, ni ndagucokeria ngatho. Ndakwambararia ni tondu wa kuria rithie, ni utugi waku kumutongoria, ni utugi waku kumurithia, ni hinya waku kumumenyerera thiini wa ritwa ria Jesu. Na kuria muiritu uyu wakwa urorete kumutuma Mwathani, Bwana asifiwe sana, ndeguthie kuinamirira mihianano, eguthie kugoca Ngai wa Israeli, ndeguthie gutuika lesbian, ndeguthie gutuika gay mwanake uyu wakwa, eguthie gwika maundu maria makenagia Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu amurathime muno muno. Humburia nanie thiini wa ibuku ria Jeremia. Na Sarah Njoki no ndirakuona Ngai akurathime, nitukwaraniria na njui Ngai witu no mwihokeku maundu-ini mothe uri bururi-ini wa USA. Na ni wega na ira bado no ndiranyitire ka message kage na ndirakena muno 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 na mundu kunjira ni urekire wega muno ni kuga ni ukwambiriria guthomithia ibuku ria Jeremia tondu kwa maundu wa gwetire ma Jeremia makimakia. Bwana asifiwe sana. Na ndiugaga andu ni maririkanaga uguo, na riu ni ndiretagirira kuigua step by step uhoro wa Jeremia. Na aranjira ni arahoya Ngai muno ni tondu wa murutire wake wa wira, aranjirire ari Dallas na ari ahote gukorwo agikopu no ria urutani ucio gukorwo hana. Na aranjira ni agoca Ngai muno tondu ni wa mathaa ma rucini, na mathaa ma rucini ni maramubiba muno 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 muno, ni maramubiba muno muno. Uguo Ngai akurathime uri o hari uri na uri o kuri uri uiguo uiganeire. Kuri andu ndira promisete ni tukuhoya nao ira, ni ndirite mundu gwitwo John Munio na family yake ni tukuhoya nao mari bururi wa USA. Ndinahota muthenya wa ira, ni ndiraingihirie andu muno muno kuria njatha-ini, na ndiraingihia wira muno, na no ndirari na wira ungi ndirari naguo muritaritu hanini, na ngwiciria ni muguki understand. Uguo muthingi kuhurira thimu, ndukage kuoya ni kurakara baba witu, ndukage kuoya ni kurakara mwari wa ithe witu, tondu ni njui Ngai witu ni akuhotithia, na ni njui Ngai witu ni akundeithia. Na undu mwega tariu andu mokite makagura kigongona-ini ni nemagwo ni kurenga undu, tondu mundu ucio hau na ringi moimire kundu kuraihu muno ariu na ari ithe witu. Tariu ndari na andu maroimite Kitengera, kuri na andu maroimite Kiserian, na kuri na andu maroimite ona Rumoro matumetwo ni Catherine kuma USA. Ngai witu ni mwihokeku, na andu acio guka kigongona-ini no nginya mahe service iria yagiriire kuringana na uria guteithio ni roho wa Ngai. Uguo ringi na ngwirite ni nguhurira thimu wone ni ndacererwo, ti guturika na ti kurema unjohere muno, no ugie na gukiririria na ugie na gweterera, tondu ndi haha ni tondu waku, na ni njui ni mu understandaga uria wira uhana. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega, na ningenaga ni commitment iria mukoragwo nacio gutunyitithania na andu anyu aria mari thiini wa bururi-ini wa Kenya na aria mari thiini wa mabururi ma nanja. Ni kuri andu matunyitithanagia, ukaigua mundu e Canada atunyitithania na mundu we USA. Tariu ni hari mundu uratunyitithania ari bururi wa USA na muru wa nyina we bururi wa Israel. Ndiramuria niki areka Israeli kuria kwa Jakubu, aratheka muno, aranjira guku kwa Jakubu na ndirakena muno, turaria muno. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Ni wega ni tondu wa connection icio, tondu uguo ni kuhunjia kiugo kia Ngai na ni kwaria ndumiriri ya Ngai. Na ndiroririe mundu ucio wa Israeli ati na riku ni muhunjagirio, ariga guku uremi uri ukoragwo ku, ona ndungiuga ni ku Israeli, kirindi no kiria kimwe. Ngai witu ni mwihokeku, ndirakimwira mundu ndacenjagia, mundu ni acenjagia, sorry, ndamwira mundu ni acenjagia muno muno. Mundu kiria gitacenjagia ni uri utacenjagia ni Ngai ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Mwathani arogocwo. Uguo Ngai amurathime muno muno na mwike wega, na nitukenagio ni inyui, ni ngenagio ni inyui, na ni ndimwendete na wendo wa mwanya muno. Na ona tukiaria na inyui muri kuraihu, nyonaga ta uri haha hakuhi, tukihunjia nyonaga ta urahunjia uikarite. Ngona ucio ni Njeri, ngona ucio ni wa Njoya, ngona ucio ni Margaret Kiroes haha, nyonaga ta mwi haha uguo, na ningenaga muno muno ni tondu wa undu ucio. Na ihinda ria Ngai riria ririkinya no tukugia na uhoro wa Ngai, no Ngai no arireka tugie na uhoro ucio wa gutungana
na kumenyana titulianire turikire muno mahoya-ini na turikire muno kiugo-ini kia Ngai tondu ringi mendaga kurianira ingiuga ni kurianira ta uriru timu angienda tuonane rucio kwaria ma mena kadiri ni macaria mangibanga thabari rucio no ni kurianira ikaburi tugoka Friday asa otuthie na mbere tu na kurianira kiugo kia Ngai kuhoya hamwe na ni njui Ngai witu no mwihokeku na maundu macio Ngai witu ni egutuhotithia na maundu mothe no meguka wega kwa hinya wa Mwathani. Kei twambiririe Jeremia. Mandiko maroiga atia thiini wa ibuku ria Jeremia. Jeremia riu ari murio wao. Jeremia ciaritwo atia Mwathani arogocwo. Na Jeremia ri uthamaki-ini wa Ngai ari ki? Ari refo-ini iriku? Ari utunga? Ari wabici-ini iriku ya utungata? Mwathani arogocwo. Kiambiriria ri Jeremia etitwo muthinjiri Ngai okorwo nduri wamenya. Bwana asifiwe sana. Na thinjiri nio magianaga na nations. Agacoka agaitukanirio na kiu kia onabii. Uguo iheo ciake ciari nyingi. No tareke tuthome tutige guthikiriria githiri to githiri uyu ri ni mundu tawe. Tuthikiririe kiugo kia Ngai. Atiriri maya nimo maundu maria maririo ni Jeremia muru wa Hilikia, mundu umwe wa athinjiri Ngai aria matuire Anathothu o kuu bururi wa Benjamin. Mwathani arogocwo. Owe uria wakinyirirwo ni ndumiriri ya Jehova matuko ma Josia muru wa Amoni muthamaki wa Juda mwaka wa 13 iria akorirwo athamakite tamba ukururire hau hohoro wa uthamaki wa muru wa Amoni. Mwathani arogocwo. Na ni waigua na mbere ya Jeremia okira ni namba 13 muthamaki wa akorirwo athamakite riria andu a Jerusalemu marindurirwo. Kurindurwo ni gwika atia? Ta ndeithiririe andu a Ngai. Taririkana atiriri Belshazaru riria rituheirwo ni Dario riria rituheirwo ni uhoro ri Bwana asifiwe sana. Ahuthiirio uhoro ni mundu gwitwo Danieli. Dario riria rituheirwo ni uhoro ri ahuthiirio uhoro ni mundu wetagwo Danieli mundu wa Ngai. No Danieli akedescribe nikio ndakurire uhoro ni wina urutani muingi muno thiini wa ibuku ria Jeremia ni ndagutariirio uguo ndukae kuhingika. Mundu gwitwo Danieli agitaranirio kuma kanwa-ini ka mutumia wa Nebukadnezaru agitariria Belshazaru amwirire ni andu aria marindurirwo. Gwiciria ni ukuririkana kiugo ta kiu. No ni mundu usahukite ngoro. Bwana asifiwe sana. Kuria bururi wa Juda. Uguo ni andu amwe a aria matahitwo makahana ta maikitio ukombo-ini magicomoka thiini wa ukombo-ini ucio makirindurwo kuma thiini wa ukombo-ini ucio na marindurwo thiini wa ukombo-ini ucio andu acio magasaini. Tari mundu ta Yusufu ni getha unyite no uga ni kurindurwo arindurirwo riria aciriire kuragwo ni ihe cia nyina. Na ndona internet ni rugamite ndiramenya niki. Jenga ni mukurora.
Bwana asifiwe sana. Gwĩciria nĩ yoka wega, nĩ ĩrarũgama. Nĩ tũgũcokera tondũ nĩ kĩambĩrĩria, na kĩambĩrĩria kĩa ũndũ kĩ bata mũno, na kĩambĩrĩria kĩa ũndũ nĩkĩo hinya wa ũndũ wothe. Mwathani arogocwo. Nĩ yoka wega Mr. Jega? Rĩu maroiga it's good now. Bwana asifiwe sana. Tutikũnoga ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ ũndũ nĩ ũkoragwo wĩ mwega mũno kũmenya kĩambĩrĩria kĩa ũndũ. Tacokera na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 1, nĩ tondũ woguo netiwaki ĩkũrĩte na harĩa yorera tũrĩkinyagia hau, nĩgetha ũkahota kũnyita na ũka understand. Tondũ wendi wakwa nĩ ũmenye, wendi wakwa nĩ menye na ndaũkwo ariũ na arĩ ithe witũ, ihenya ona nĩ rĩa gũthikũ. Bwana asifiwe sana. Atĩrĩrĩ, maya nĩmo maũndũ marĩa maririo nĩ Jeremia mũrũ wa Hilikia. Na ndakwĩra Hilikia ndithomete ũhoro wake wega, no ũndũ itatuĩrĩtie niĩ ndiugaga nĩ njũĩ, no nĩ ngũtuĩria. No nĩ ndĩciragia atĩrĩrĩ, ta ithe wa Jeremia rĩ, tarĩ kategori-inĩ ya thĩnjĩri Ngai, na tarĩ thĩinĩ wa wabici-inĩ ĩmwe ya icio. No ndiũĩ, no nĩ ngũtuĩria. Bwana asifiwe sana. Onawe ũtuĩrie nĩgetha ũnjĩre. Tũtikoragwo tũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo tũracokera. Nĩ njega rĩu, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ ũmwe wa athĩnjĩri Ngai arĩa matũire Anathothu o kũu bũrũri wa Benjamin. Na bũrũri ũyũ wa Benjamin nĩ ngwenda ũnyite wega mũno na ũkururĩre. Na harĩa ndakwĩra ũkururĩre, please ũgakururĩra. Harĩ ta tũkĩnyitithania maũndũ maya mothe, kana tũgĩcaria kana tũkĩenjera. Na ndĩrakwĩrire tũtikwamba kũingĩra reference ona ĩmwe ya Jeremia, no tũrĩkirie mwaka ũrĩa ũngĩ. Reference ya Jeremia no ĩgũtware kuma kĩambĩrĩria na haha. Bwana asifiwe sana. Tondũ kiugo kĩa Ngai ndakwĩrire nĩ kĩmwe. Na ngĩkwĩra mũndũ ũgwĩtwo Jeremia nĩ ũmwe waria manaria na ciugo nditũ na thimo, nĩgetha ũnyite, no aragia through parables. Na ngĩkũnyitithania nĩ ũkũnjĩra nĩ handa kũnyitithanĩirie mũndũ ũgwĩtwo Jeremia na Danieli. Ngĩkuonia Jeremia arĩtie ũũ, no igĩte ona nona, nake Danieli aroiga ũũ ona nona, nĩgetha tũnyitithanie ũmenye na nĩma. Danieli rĩ nĩ agerire njĩra nguhĩ, Jeremia nĩ agerire njĩra ndaihu ũhoro-inĩ wa ũrathi ũrĩa wĩkuo mahinda-inĩ maya. Na gwĩ kũndũ kũingĩ mũno Jeremia arĩtie ũrathi wa mahinda maya, na nĩ tũgũthiĩ tũkĩũiguaga. Na harĩa twacamirwo mũno mwanjĩtĩkĩria tũkaingĩra Danieli-inĩ, harĩa twacamirwo mũno mwanjĩtĩkĩria tũkaingĩra kũguũrĩrio-inĩ, nĩgetha ũkanyita na ũka understand, nĩgetha o understand atĩrĩrĩ, Jeremia okĩte mbere kũndũ kũraihu mũno mbere ya Danieli na mbere ya arutwo a Jesu Kristo. No Roho Mũtheru ũrĩa warutaga wĩra thĩinĩ wa Jeremia nowe warutaga na Paulo. Roho Mũtheru wa Ngai ũrĩa warutaga wĩra na Danieli nowe warutaga wĩra na Jeremia. Na Roho ũcio Mũtheru tũngĩmwĩhoka na tũmwĩtĩkie na tũikare tũrĩ atheru, one ũikare thĩinĩ witũ, nowe ũngĩtũhũthĩra ũrĩa ahũthagĩra Jeremia, ũrĩa ahũthagĩra mũndũ ũgwĩtwo Isaia, na ũrĩa ahũthagĩra Paulo, na ũrĩa ahũthagĩra Danieli. Kĩambĩrĩria rĩ, Ibrahimu oigaga Ngai wakwa. Isaka aciarwo rĩ, na Jakubu rĩ, makĩambĩrĩria kuga Ngai wa Ibrahimu. Isaka athenga rĩ, Jakubu makĩambĩrĩria kuga Ngai wa Isaka. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩkuonia ũrĩa rĩtwa Ngai rĩthiĩte rĩtiganĩirwo, no rĩaragia ũndũ ũyũ ũmwe. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, owe ũrĩa wakinyĩrĩirwo nĩ ndũmĩrĩri, no nĩ ndũmĩrĩri yamũkinyĩrĩra, na ndũmĩrĩri ĩno yakinyĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Jeremia rĩ, yamũkinyĩrĩra eki.
na kinyirirwo ihinda ririko na niho ndirakwiraga atiriri korwo no uririkane ni wega kumenyaga andu aya magikinyirirwo ni ndumiriri makinyirirwo ha nigetha ucoke uririkane Danieli nake ndumiriri ya mukinyirira ha tondu ndumiriri cia Ngai ri ni cieragirio giikaro kimwe no andu matitaukagwo na ni cieragirio ihinda rimwe Mwathani arogocwo muno no ugigeka research unyitithanio menye ndumiriri yo yaririo handu hana nitunogaga muno ni guthoma kiugo kia Ngai tarekia itutigage kunoga ni gutwiria kirira kia watho wa Ngai witu gia kurumiri to gicama muno na uri urathio kimenyaga uhoro wa Ngai no kingira uhoro-ini wa Ngai uthiaga ukiendaga Ngai muno ukiendaga Ngai muno alafu muthia mukigiaga ndugu muno ona muthia mugiteretaga Bwana asifiwe sana ona ni ukoraga ni ure yariria ngari ni tani ni ndiendete gukua mundu na ti guturika to ni ukoraga ni nyanireire na ndiendete radio ona mutumia kwa tindaga akinegena to ni endete radio thikagiriria na nigia na ihinda riega muno ona ria ndirathie thabari no ngituika ndoima handa thie Eldoret nguthie ndenyiki ngirite ki na hindi nigia na revelation nyingi muno cia maundu ona ndikana hindi ndarugamirio ni thigari na ndiramenya ni ndugamirio ndimoragia kana uguo niguo Isaia ikarire Mwathani arogoco ati ngiririkana ni kirauni we na no nginya ugikihe gitio mchungaji unaenda wapi na Bwana asifiwe sana o mundu ari lifestyle yake uguo no tungitugana nawe wona ndagutiga ndukana make na ndukanoige ni guturika utungata uria ukoragwo ho ona ngari-ini iyo ni munene ari na rithe witu mundu uyu wa Ngai ri oimirirwo ni akinyirirwo ni ndumiriri ino na akinyirirwo ni ndumiriri ino ya Jehova matuku ma Josia muru wa Amoni na ndakwira ukuririre hau hari muru wa Amoni Bwana asifiwe sana muthamaki wa Juda mwaka wa 13 na ndakwira namba 13 ni ndito hanini namba 13 ni mzito kidogo katika nchi ya kiroho lakini hau nituliaria noti haritu ati uri ungigiciria Mwathani arogocwo muno muthamaki wa Juda mwaka wa 13 iria akorirwe kite atia athamakite maduka makoiga atiriri ona ningi agikinyirirwo nio matuko-ini ma Jehoiakimu ile tigwo twathoma ndumiriri ino ikimukinyirirwo ringi matuko-ini ma muthamaki wetagwo Jehoiakimu Bwana asifiwe sana inyethekererai tu muru wa Josia athamakaga kuu Juda no aririkana Juda na Juda guku ri nikuo ki andu aya manyiteirwo migwateanga ndikani turatona na andu a Ngai o nginya muthia-ini wa mwaka wa 11 iria Sedekia Bwana asifiwe sana kuburia na haha muru wa Josia muthamaki wa Juda unyite wega onake akorirwo athamakite o mweri wa 5 wa mwaka ucio riria andu a Jerusalemu marindurirwo nona Jeremia ambiriirie no horo muritu muno wa kuonio uhoro wa Jerusalemu kurindurwo ri ni gutahwo ngukugweteire ngakwira uhoro wa mundu wetagwo Jusufu ri kiroto giake nikio kiarehire thina gia keri kia mbere gitiari na bara no abatithirio na no etirwo munene wa iroto no kiroto gia keri nginya ithe na nyina ithe akimuria te haiya akani ukwenda gutwikanie na akani ukwenda kuganie na nyukwa ni turi kuinamirira na ndiga atiriri ithe wa Jusufu etagwo atia tobe tucoke hau hanini Mwathani arogocwo tandirikani ithe wa Jusufu etagwo atia kioneki gutiri mundu tangirwa nakio kiroto gutiri mundu tangirwa nakio
ndori oguo nĩ rĩrĩ nĩ ũraimagine ithe wa Jusufu akĩgĩa na nganja na kĩroto kĩa mũriũ. Nĩ ũraimagine Ngai amũrathime mũno nĩ mwacokia wega. Ta wĩikie kĩratũ-inĩ kĩa rĩrĩ kĩa Jakubu, ũririkane rũgendo rũrĩa ruothe Jakubu athiĩte na Ngai, na acoke mũriũ arota nĩ agĩa na nganja na kĩroto gĩake. Ithe ndona he karoho karahiũka. Bwana asifiwe sana. Na tũroigire nĩ tũrĩroraga nginya spelling thauti ya Margaret Waitigithĩ to ĩgũthekie nĩ F handũ ha B. Ngai witũ no mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. No imagine nĩ ũrĩ weciria Jakubu agĩũkĩrĩra kĩroto kĩa mũriũ, anga nĩ ũkwenda kuuga githĩ ti nganja agĩa na kĩroto gĩkĩ? Ngai ũrĩa waragĩria Jakubu rĩ, kayeko ihinda rĩrĩ mũndũ gwĩtwo Jusufu ararota. Mwathani arogocwo. Githĩ nduona roho wa ũru ũkoragwo werekeirio tũnua-inĩ twitũ mahinda-inĩ mothe, na kũroga gũtuĩka ũguo thĩinĩ witũ. Na rĩrĩa mũriũ gwatuĩkire nĩ arĩo nĩ nyamũ rĩ, akĩambĩrĩria kũrĩra. No nĩ egwĩkĩrĩte nganja kĩroto-inĩ kĩrĩ, anga nĩ ũkwenda kuuga? Bwana asifiwe sana. Gĩkũyũ-inĩ Jakubu ya Efu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Haya, ta wĩcirie atĩrĩrĩ, ũhoro wa andũ aya a Jerusalemu nĩ marindũrwo. Wona Jeremia ambanĩrĩria na ũhoro ũrĩkũ? Ũguo rĩ, twerekeirio kũ nĩ Jeremia? Jeremia atwerekeirie ũhoro-inĩ wa ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. No ekũwaria, tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ no nĩgetha ũnyite, ekũwaria tehithĩte, ekũwaria atoimĩrĩte. No ũguo araria rĩ, nĩguo. Bwana asifiwe sana. Ũguo aroiga rĩ, nĩguo. Na araria tehithĩte nĩkĩ? Tiguoya enaguo Jeremia. Ona gũtuĩka gwĩ kũndũ tũgũthoma tũigue akinyĩrĩirwo agĩkorwo na ruo rũnene mũno. Kĩraga Ngai rĩu andũ ayo nao manine, njetereire nĩ kũmũrĩka. Bwana asifiwe sana. Tondũ wĩra ũyũ nĩ ũkinyaga handũ ũkang'ũrĩkio nĩ andũ. Na reke ngwĩre, Ngai nĩ ekwendwo atũhe ngoro njariĩ ya kũ-accommodate maũndũ mothe. Kũ-accommodate maũndũ mothe. Tondũ tũngĩaga ngoro njariĩ ta atungatĩri, tondũ we wĩ mũtungatĩri na nĩ ndĩ mũtungatĩri, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũngĩhota gũkua kanitha wa Ngai, ndũngĩhota gũkua mũrigo ũrĩa ũnengeretwo nĩ Ngai. Andũ arĩa me ngoro nyinyi na andũ arĩa me ngoro nditũ, Ngai witũ no amaiguĩrĩire tha. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndoraga na ndirenda kuuga nĩguo no tũgĩthomaga thĩinĩ wa spirit-inĩ ya mũndũ gwĩtwo Danieli na Jeremia nĩ ikonektaga mũno. Na reke ndige kũmũhitha, nĩ njĩkĩte research mũno ya anabii na andũ arĩa Ngai atene. Na ndũkorie njĩkaga rĩ tondũ ndindaga haha ngĩmũhunjĩri. Bwana asifiwe sana. Ona roho wa Ngai no mwega. Haya, rĩrĩa andũ a Jerusalemu mekire atĩa? Marindũrirwo. Ta thikĩrĩria ũigue. Hĩndĩ ĩyo marindũrirwo rĩ, atĩrĩrĩ, nĩ ndũmĩrĩri ya Jehova yanginyĩrĩire ngĩrwo ũũ. Rĩu ũcio nĩ Jeremia ũraria. Na nĩ atheria, nĩ a clear there, nĩ ndũmĩrĩri ya wĩhoka.
nĩ ndũmĩrĩri yao yakora mũnabii ũyũ wa Ngai, nĩ ndũmĩrĩri yao yamũkinyĩrĩra ihinda-inĩ rĩrĩ, nĩ atangatha noiga nĩ ya Jehova. Jeremia nĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ya gũkinyĩrĩra, nĩ Ngai wa kwarĩria. Na nona training nyingĩ tũthomete, nĩ Ngai wa kwarĩria. Jeremia Ngai akwarĩria kĩroto-inĩ na kĩoneki-inĩ, akwĩra atĩa? Ngai arenda kũmwamũra na Ngai arenda kũmũconfirmĩra. Jeremia nĩ ngũĩ, na Jeremia niĩ ndiakũmenyire waingĩra nda-inĩ ya nyũkwa, ndakũmenyete mbere. Tamaka nĩ Ngai wa magegania. Bwana asifiwe sana. Nĩ Ngai ũyũ wa magegania, ũthikĩrĩrie wega na ũigue. Ndũmĩrĩri ya Jehova yanginyĩrĩire ngĩrwo ũũ. Na haha nĩho andũ aingĩ magwetaga, ona mbere ya itanakũmba nda ya nyũkwa rĩ, no ndakũĩ. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩritũ. Haiya, Ngai nĩoĩ ciana citũ iria ciĩ mĩthiritimo-inĩ. Na niĩ ndikane ndigĩti kana nditigĩtie rĩu Mwathani tondũ wa mĩaka. Athuri nĩ makinyaga menopause andũ a Ngai? Tiũĩ nĩ tũkũrire rĩu. Atĩ ona itanakũmba nda ya nyũkwa rĩ, no ndakũĩ. Ĩtanjĩra ũngĩrwo nĩ mũndũ ũguo rĩ, gĩthirwo na mũndũ ũcio nĩ akũĩ. Angĩkorwo tarĩ wĩ rũraya thaa ici, ũngĩtũngana na mũndũ we wĩrire timu agwĩte Njeri, agwĩte rĩtwa rĩa kĩbandĩ gatagatĩ, ũkũmenya mũndũ ũcio anjũĩ in and out. Tondũ gũkũ ndakinya rĩ, twaragia cienyi, ndĩĩtaga real. No anyita? No ũngĩtũngana na mũndũ akwĩre atĩrĩrĩ, Njeri, kana mwĩrĩ mwana wa gakũbia, ũkũmenya mũndũ ũcio anjũĩ. Ona no ũgerie gwĩciria. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na ũngĩigua mũndũ agwĩta rĩtwa rĩa kĩbandĩ gatagatĩ, ũkamenya mũndũ ũcio nĩ akũĩ. Mwathani arogocwo. Mwakenio nĩ kĩ ndungata cia baba? Gĩkeno nĩ kĩa Ngai. Atĩ ona mbere ya itanakũmba nda ya nyũkwa rĩ, no ndakũĩ. Ningĩ ona mbere ya ũtanoima kũu ndarĩ, noguo ndakwamũrire ngĩgũtheria. Nĩ gũtua ngũtuĩte mũnabii wa kũrathĩra ndũrĩrĩ maũndũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Atĩ ona mbere ya itanakũmba nda ya nyũkwa rĩ, no ndakũĩ. Ningĩ ona mbere ya ũtanoima kũu ndarĩ, noguo ndakwamũrire. Bwana asifiwe sana. Ngĩgũtheria nĩ gũtua ngũtuĩte mũnabii wa kũrathĩra ndũrĩrĩ. Na gĩkĩ kiugo ndũkae kũriganĩrwo. Tondũ Ngai ndehĩngĩcaga. Ngai ndehĩngĩcaga. Waigua kiuga nĩ ndũrĩrĩ, nĩ mũnabii wa kũrathĩra ndũrĩrĩ, nĩ mũnabii wa kũrathĩra ndũrĩrĩ. Na waigua kiuga nĩ wa maũndũ marĩa megũka, nĩ wa maũndũ marĩa megũka. Na nĩ egũthiĩ akĩgraduataga. Mwathani arogocwo mũno. Atĩ noguo ndakwamũrire ngĩgũtheria. Nĩwona mũndũ ũyũ aratherio na akamũrwo nĩ Ngai ona atoimĩte nda ya nyina. Ona nyina atagĩte ihu rĩa Jeremia, Ngai nĩoĩ Jeremia. Ngai ndonaga itumbĩ rĩa Jeremia, onaga mũthuri mũgima arorete gũtũma thiĩ akahunjĩrie ndũrĩrĩ na akinyĩrie ndũrĩrĩ ndũmĩrĩri.
mwathani arogocwo ati nä gå tua gå tuä te må nabii wa kå rathä ra ndå rä rä maå ndå haha nyite må no na ndikwenda å rekie kiugo gä kä ndå rä rä wa kå rathä ra må nabii wa kå rathä ra ndå rä rä maå ndå no menye atä rä rä o ibuku-inä rä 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 a Ngai nä kå rä mamå ragwo magetwo ndungata ta rä u Ayubu etirwo å nä Ngai Ezekieli etirwo å nä Ngai Isaia etirwo å nä Ngai Bwana asifiwe sana no ngĩona Ngai agĩ confirm mũndũ oĩ ona atanaingĩra nda ya nyina na agacoka amenya nĩ aingĩra nda ya nyina ta njĩra nyina wa Jeremia kairĩtu kanini Ngai nĩ aramenya ũyũ nĩwe ũgakua mũnabii wako kairĩtu gagĩthaka mbanya na kũu Ngai nĩ aramenya gaka gagakua mũnabii wakwa menyerera twana tũu wĩna tu tondũ ndũĩ nĩkĩ Ngai arona thĩinĩ wa twana tũu Bwana asifiwe sana ndũkoraga mũciĩ wĩna mũthuri mũrĩu akomaga hau bara no kana gake gakĩhinga nda karũgamaga kĩgongona-inĩ gakambararia moko ũguo andũ makerathimĩrwo mwathani arogocwo githĩ ndwaririkana kwa mũndũ gwĩtwo Manoa koguo na nyonaga tarĩ kwendia mendagia nginya njohi ya wholesale wona mũraika agĩkinyithia magũrũ kũu tondũ Ngai nĩ arorikanagia aya matimenyaga nĩ ndĩmamũrĩire kũnjiarĩra mũnaciri tondũ mũndũ nĩ erigagwo akaga kwĩmenya na akaga gwĩtaũkwo ĩnyuĩ ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai yũraga nĩ kwaga kwĩmenya na kwaga gwĩtaũkwo no ũngĩtaũkwo ũmenye wĩyũwe ũthamaki-inĩ wa Ngai ona gũciara no tũciarĩre mũndũ gwĩtwo Jehova marigithathi mega mũno marahũthĩka tondũ Isiraeli marigithathi mahũthĩkaga mwathani arogocwo atĩ ona ũtanaingĩra nda ya nyũkwa Jeremia niĩ nĩ ndakũĩ ta wĩcirie atĩrĩrĩ rekei tũcoke primary wĩone wĩna rĩrĩ Loisi Muthoni wĩna uniform ya ngirini ndarũku haha mũhuko-inĩ ũikĩtie gĩtheri na atĩ we nĩwe nyina wa Jeremia na hĩndĩ ĩyo wĩ standard 2 na nyina wa Jeremia ũyũ ũmenye mĩkĩre yake ya maũndũ no ta yaku wĩ mũnyinyi mwathani arogocwo kũiya cukari kũnyua he gacukari keho twagũraga getagwo kagwa ndiro gakokohetwo kamũcibi ũguo ũgakoraga mũndũ agatũra irima na haha na nĩ nyina wa Jeremia ũratũra ndũkariganĩrwo agathiĩ agucĩtie nake kagĩa na automata wa gũkinyia mũciĩ ũkoiga nĩ mũndũ wa nduka ũkũnengerire ũguo no kehĩtoka na Ngai nĩoĩ niĩ ndirĩte cukari ũcio githĩ to mwĩkorete maũndũ-inĩ macio na wĩ nyina wa Jeremia Jeremia aroneka thĩinĩ waku Bwana asifiwe sana Isaia aronekana thĩinĩ waku no tũraria ũhoro wa Jeremia Bwana asifiwe itha Jeremia rĩ nake kũrĩa na mamira nĩ kĩhii gĩa standard 3 kĩremi gĩtagwo Mwangi Mũremi kĩiyaga nginya gĩtheri kĩene thukuru no nĩ ithe wa Jeremia haleluya ndũkĩmakio nĩ Ngai ũyũ Bwana asifiwe sana atĩ ona ũtanombwo nda ya nyũkwa niĩ no ndakũĩ kana ũrenda gũthondeka nyina wa Jeremia aciarĩtwo mũgima tondũ nĩ nyina wa Jeremia ũrenda gũthondeka ithe wa Jeremia aciarĩtwo mũgima tondũ nĩ ithe wa Jeremia Bwana asifiwe sana asa maciarĩtwo ta ũrĩa tũciarĩtwo mathakaga mbanya ũrĩa mwathakaga Florence Wanjiku na Karũngũ mwagetaga Karũngũ nĩ mũndĩritũ ũguo noguo mathakaga no Ngai rĩ ona rĩrĩa ũrathaka Kariũngũ getagwo Kariũngũ kana getagwo atĩa anga kamari kau nĩ mwathakaga mũno mwena wa Josephine Wanjoya na Lil Timo na Godchild mũgĩthaka harĩa Ngai ararora akona atĩrĩrĩ
Uria nĩ nyina wa Jeremia no we ndũĩ na ndũremenya na ndũreta gũkũ imundu ici nacio ikĩhũra mbira na nyororoka-rĩ nyororoka ĩrahũrwo na ndiũĩ tene ngakorana atĩa Ngai wa Isiraeli nĩ twahũraga nyororoka icio getagwo karongo ũkanyororoka kuma barabara-inĩ ũguo gathiĩ na ndũracũrũka maru twahũra nginya ya maru na ya magũrũ na ihĩ nĩ cietĩaga mũno na nyororoka gĩkĩ kĩrahũra nyororoka Ngai arakĩona ũyũ nĩ ithe wa Jeremia Ngai witũ nĩ mũtugi agĩ na arĩ ithe witũ na kũrĩra gĩtheriete karatathi-inĩ ga cumbĩ nĩ Beatrice Uroiga Bwana asifiwe sana we ũrarĩra nona kana kau ũguo gaku kararugania tona karĩ nyina wa rũrĩrĩ tona karĩ ithe wa rũrĩrĩ nona mwanake ũcio waku ũramena na ũranyarara ũcio ũramena na ũranyarara tondũ atuĩtwo kwa mũthuri ũcio ũramena na ũranyarara tondũ atuĩtwo your brother inu na nĩguo gũtecire wahika Bwana asifiwe sana tona hana ithe wa rũrĩrĩ ithe wa mũnabii ithe wa mũhunjia ithe wa apostle Bwana asifiwe sana tau nĩ ndirikanaga baba witũ nĩ anyuaga na tondũ anyuaga arĩ secretary mũnene wa kanitha kũrĩa ndatungataga na rĩngĩ Ngai nĩ anjaragĩria ngathiĩ kwĩra baba ũrĩa nderwo na nĩ mũriu we ndigithia we nĩ gũkoma njerwo ndigakome itakwĩrĩte mũthuri wokai aje Bwana asifiwe sana nĩ wĩtiga nĩ Ngai ona cioneki ingĩ citũ nĩ ingĩathirire no tondũ Ngai atũĩ ona tũtanombwo nda ya maitũ nikĩo mũthĩ ũyũ ndĩ haha nawe wĩ hau na ndũkanaire mwana wa mũndũ mũtumia wothe wohete nda na agaciara ndũkananyararĩre mũndũ mwana na ndũkananyarare mwana waku Bwana asifiwe sana tondũ ũhoro wa Ngai nĩ ũhoro mũritũ mũno na tũtingĩthĩgĩrĩria ũũgĩ wake tũtingĩthĩgĩrĩria ũũgĩ wake Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha arĩ na arĩ ithe witũ tarũthĩrĩria kana kau gaku ũguo wone ka Jeremia na nĩ ũĩ nĩ tondũ wa kwaga gwĩtaũkwo nĩguo ngwĩrire andũ aingĩ nĩ moragĩte ma Jeremia andũ aingĩ nĩ moragĩte ma Nahum andũ aingĩ nĩ moragĩte ma Isaia na nĩ ũgathiĩ matu-inĩ ũkinye werũ haiya nĩwe kehũthĩre Perpetua Gacato nĩwe wagĩũka thutha nĩwe Perpetua kana gaka karĩ gaku kangĩatuĩkio a great man of God nĩko kangĩ na nĩ wakoragire nĩ example ndĩraheana Bwana asifiwe sana ũguo ndũrĩ ũtiganu na thigari iria ciambire Jesũ na nĩguo makũrakaragia na to kogoragire Samson to Ngai wa Isiraeli to kogoragire Isaia Bwana asifiwe sana to kũrogoragire Paũlũ nikĩo gũtarĩ kũroneka mũndũ ũngĩhota kũmomora magongona ma ngai cia Athene Bwana asifiwe tondũ wewe wehokeirwo gũkua Paũlũ ukiuga ũkĩingĩrĩrwo nĩ roho mũũru wa Saitani na nĩ ndĩrekaga research na ndikwenda kwaria ũhoro ũcio mũno itarĩkĩtie tondũ research yakwa nene ndĩmĩkaga mahoya-inĩ nĩ nyendaga kũgĩa kĩrĩko na Ngai njĩra ũndũ ũyũ ũthiaga ũũ no ũũ nĩkĩ
ndirakorire gatagati-ini ka uruti wa nda ni nginyitie 25% ndirikitie gatagati-ini ka uruti wa nda atumia aria marutaga nda makoragwo mari attacked ni demons na Saitani akoragwo aikitie roho wa Herode thiini wa mutumia ndiramakire muno na hauti handu tuguthoma maandiko-ini ni ngwiraga ucio ni githirire waria Saitani ni ikagia roho wa Herode thiini wa mutumia nigetha orage kana gaka to gagatuika munabii ucio na guku ni kanyitagirwo ndaini ya atumia ni kanyitagirwo muno raithi na ni gakuaga raithi tondu niwe winako korwo Jesu Kristo takiahuthira kiugo giki na unyite wega na wira ukani understand ni njaragia horo uyu ta ndungi korwo Jesu Kristo ari ndaini ya mutumia wa Herode ri Herode akurane ni muthamaki ukuwitwo ri mangiathire ku flash moiga matirenda slippers na ni macio ni maundu maritu muno ndiraria ti maundu mahuthu uguo ni wega kumenya level ĩrĩa ũkinyanitie na Ngai ũkĩaria maundu mangi tondu maundu me thiini muno hwai uhoro wa abortion waingi hoguo thiini wa thi ndiramenya okay Saitani onire ndananyitukiria Jesu hari Herode ekana kanini kana urenda guthondeka gutiri mwana urutitwo nda ya mutumia ugigatuika munabii gutiri mwana urutitwo nda ya mutumia ugigatuika Jeremia na ni kuri anabii matoragikaga ni kuri ndogeragia kuruta karema nakwira ndikondo ndirathi I'm here to stay Mom, whether you like it or not, ni ndukunjuraga maitu ndukanjurage tondu na wanjuraga ndiraku acio nao ni turimenya ni muthemba uriku na niki gicokaga ku face ciana icio iria manyina maneciria kumoraga agacoka karema gukua kamuonaga hau umuheaga ciugo ingi nditu tondu Herode aremwo ni kuraga Jesu Kristo arakarire nginya muthia aigua Jesu no ara exist hindi ya Musa uririkana ni ciana cioragagwo nigetha ahithwo kuria rũĩ-inĩ na thondekerwo gakabu kega gathingĩtwo na rami wega Mwathani arogocwo akihithwo rũĩ tondu muthamaki no endaga kũraga no menye ni oraganite no menye athamaki acio no matumanaga thibitari uguo matiari na thoni thini wa ibuku ria Thama magathii magakora mutumia wetagwo Pua no ngi wetagwo Sifura ati muona ciana cia tuhii cia ciarwo mugatuhihinya haha ruo totia riria mutumia eruteini gagakua riu roho ucio woimire thiini wa athamaki ugikio thiini wa andu individual no munyinyi ukihotherwo madagitari ukiheo madagitari Ngai toro tuteithie na hau tiho tuma tajira kuro murutanyi na Jeremia ni aciririe kuruta ndeno tungiraheo uhoro no ni muragite anabii a Ngai ni turagite anabii a Ngai ni tuikitie cioro anabii a Ngai ni turagite a Samson tungiuga tutihitie kiri kwihenia tukwihenia katurathomire ati ibuku ria Danieli mutirekei tucire na turikanire ni turagite Isaia na ni turagite a Debora sijui kama mnajua hivyo
Bwana asifiwe sana. Tukiuragite Debora, mundu wa njore wari munabii wateithirie Israeli miaka mingi muno, na ikaraga gitina-ini kia muti thiini ibuku ria Samueli, akarathagira na agitei maandiko moigaga agiteithia Israeli ni moragitwo ihinda riri. No muthi uyu roho ucio nduri kuria thamaki ta hindi iyo. Riu Saitani agarurire agioka kuri mundu individual, akamenya uyu ni Debora ukuite. Riu tondu nenda guciara Debora kihunjio gia Saitani na ndurikitie form 2 ri kohanaga atia we ugacoka ukaingira thiini wa ciari roho ucio muru haya ciari ndi wa Theophila ureke mwarigu aciarire riko-ini wa ni wacamba mutumia ukaigua mugambo wa ndaimono. Chairman wa Theophila ate murugu gwika atia, ate mwarigu gwika atia, woya no karaka chairman mugima mundu wikaine ni makanitha mothe ma Theophilas ukareka mwarigu aciarire hau. Ihuri uritamenyeka nduthiurage nduthiurute ukona hiana niguo ati nigetha witherie uretheria na thakame ya Isaia na ya Jesu ni yatuiganira haria mutharabaini. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, ariu na ari ithe witu. Mutumia atakakienda gucamba tondu etresera ya kanitha wa kanitha, arabu ni kuonekaga iritu ake niega na ndio kwenda gucambithio ni ucio wa hau gatagataini kana karia gakahinganda. Wenda kunjambithia niki? Wanjiku wanyu ni wonirie kamitugo teno na hindi Wanjiku nake arutite matatu kaba gaka kamenyekana. Tau ni ndakeneire kairitu kamwe kanjirite keriro karutenda ni mamu wao gakiurira gwa tata wao. Tata ucio wao agikera atiriri, tigana na nyukwa iria arutite tutimuragia. Mwari akiriguo uguo gwitu riu tata acokaga kuria rais ni ahitirie no ni kungurika ni twaririe na weri ngimwira mwana nderaga uguo iria arutite tutimuragia ona tungira muthuri we iria arutite ndangihika kone twerire thoguo ndairia mamwe nyorutite ri ndangiahikire athikwira ati urutenda tondu nducio ni uthiaga umanite thutha ungiona ukiruta ndatuiria kirira kwi mamu wanyu umenye arutite cigana no menye acucu ni marutaga mahu makoiga ni kuhuna na ti kuhuna. Bwana asifiwe sana. Uhoro ucio ri ni wa Ngai munene. Ngai ni atuiguirire tha. Ngai witu ni aturirikane ariu na ari ithe witu. Kwaya gukorwo mwana ucio warutire nda miaka 20 mithiru niwe ungirarugamire mwanya-ini na ithenya-ini ria kurugamia corona COVID-19 mwaka-ini wa 2020. Bwana asifiwe sana. Agire mundu mugima urabararia moko guo Ngai akaigua. No ukirugama ithenya-ini ria Herode no ukirugama ithenya-ini ria Firauni kwenda kuraga Musa, ndiĩ kana nĩ twanyitana nĩ twataũkwo no ndakwĩra atĩrĩrĩ hau ti maandĩko thomete na ũndekere. Bwana asifiwe sana. Nĩ research yakwa ndĩgĩthirĩ njĩkaga ndĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na nĩ network ĩkoragwo very strong and very powerful tondu ndirĩ nama nĩ ngũaga tuothe ndigũaga tuothe nĩ harĩ percentage ĩrĩa heagĩrwo. Mwathani arogocwo.
na mehia moruti wa andũ nĩmagũikara tũkĩheraga. Ũkĩraga Ngai nĩ njũĩ nĩ wanjoheire Mwathani, nĩ njũĩ Ngai nĩ wanjiguĩrĩire tha, no rĩrĩa itoĩ ndioragio Mwathani, no rĩtwo nĩmenyete ngũtũra herete, tondũ ngiuga ndũrĩ angĩkorwo Danieli nĩ arahera ithuĩ tũkĩrĩ ta no tũkuona time ya mahoya andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ ũrutani-inĩ wĩ thĩiniĩ mũno wa mũnabii Jeremia, no ta njĩrai atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma mwana ũyũ age kwaria maũndũ maritũ angĩkorwo nake ambĩrĩrio na maũndũ maritũ ũguo nĩ mũmũmbi? Githĩ ndũkuona kĩhumo gĩake? Ũtungata ũrĩa gũtungata kĩrĩ ũtungata mũritũ, na nĩ ũtungata maita matatũ, na nĩ ndĩrakwĩrire Mwathani arogocwo mũno. Rekei tũikare tũkĩheraga tũrĩ athuri na tũrĩ atumia, na tũtikoige tũrĩ atheru. Ngai nĩ atuoheire, nĩ atũthambĩtie na agatũtheria, no ndũkaiganĩre hau. Bwana asifiwe sana. Reke tũcokere kamũra-inĩ ga kana thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na twĩ Jeremia cigana? 1 kamũra-inĩ ga kana rĩu. Atĩrĩrĩ, nĩ ndũmĩrĩri ya Jehova yanginyĩrĩire ngĩrwo ũũ: ona mbere ya itanakũmba nda ya nyũkwa-rĩ, no ndakũĩ. Ta njĩra ũyũ nĩ ũhoro wĩ thĩiniĩ, ariũ na arĩ ithe witũ. Na tareke ngwĩre, igũrũ nĩ tũgatonya, no nĩ tũrabatarania kũ work hard. Nĩ tũrabatarania kwĩrutanĩria. Nĩ tũkona Ngai, no nĩ tũrabatara kwĩrega mũno. Bwana asifiwe sana. Tũrabatarania kwĩrega piũ, na tondũ rĩrĩa tũtoĩ tũtiũragio, Ngai tũiguĩrĩre tha. Rĩu tũrathiĩ tũgĩgũtaũkagwo na tũgĩkũmenyaga, tũtikuna maathani maku rĩngĩ Ngai, ona tũtigũita thakame rĩngĩ, tũtikũragana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani, tũtirĩagĩrĩru maitho-inĩ maku. Igua tha Mwathani. Atĩ ona itanakũmba nda ya nyũkwa-rĩ, no ndakũĩ. Ningĩ ona mbere ya ũtanoima kũu ndarĩ, Bwana asifiwe, noguo ndakwamũrire ngĩgũtheria. Ta njĩra mwana aramũrĩrwo nda, Saitani akamenya mwana ũyũ nĩ amũrĩrwo nda thĩiniĩ, thiĩ ũmũrute. Na nĩkĩo gũkwĩraga nĩ ndĩrekaga research ya ciana iria irutagwo nda nĩ manyina, nyingĩ ikoragwo ciĩ ndungata cia Ngai. Ũgakuithio roho wa Herode, ũgakuithio roho wa Firauni wa kwenda kũũraga twana tũnini, ũgakuithio roho wa mũthamaki ũrĩa tũheagwo ũhoro wake thĩinĩ wa Thama, ũrĩa werire Sifura na Pua twana twaciarwo, nao makĩmwĩra atumia a Iburania nĩ ahiũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ ũyũ nĩ kũgarũrũkĩte, kũũraga ĩhanĩte fashion, nĩgetha ndũkoime rũdi. Rĩrĩ niĩ rĩtingĩgiria nyumĩre bara, kũrĩnyora nĩ mũndũ wa Ngai ũrehĩtĩra ũcio kuwĩte, tondũ nĩ mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana.
na nikio ndumiriri iratukinyira ya Jeremia na tareke ngwire onayo no nditu uguo ni turabatarania tuhoe Ngai atuhe roho wa uwe na roho wa utauku na tunyite nigetha tucenjie na tugaruruke na ni wega gucokagira hari utanaigua gacokera no gacokera uthikiriirie wega Mwathani arogocwo ati noguo ndakwamurire ngigutheria wida ya nyukwa alafu nyina wa Jeremia coke afange kuruta Jeremia Mwathani arogocwo ni gutua gutuite munabii wa kurathira ndurire maundu uraruta munabii wa Ngai uria ungirathira andu maundu uria ungirathite gutari gucerere COVID-19 ni roka Bwana asifiwe sana umuthi anabii ya tondu ti akinyaniru na maturi igunda ya manyina maragia maundu matariho Ngai ni atuteithie muno ndungata cia Ngai rekei twitikire ni tunite watho wa Ngai kigongona giki kia uragani kigongona giki kia uragani ariu na areithe witu nikiuragite ndungata na ngombo cia wira wa Ngai nduri utiganu na aria mahuraga Stefano na mahiga nduri utiganu na aria mambaga Petro maini Bwana asifiwe sana nduri utiganu na aria marekaga ndungata cia Ngai na tho na ange maikagio nyungu-ini ya maguta mahi no tondu wa kugurara kwa mbari ya Jusufu thakame igaitika mutharaba iguru muthenya barigisi ni tuthambitie na igatutheria no tutigutigitheria gwetia gukumuthwo ringi ni thakame ino thiini wa ritwa ria Jesu tutigutigitheria ari na rithe witu tutigutigitheria kwira Ngai tuohere no turirikane tutigutigitheria Bwana asifiwe sana nitwanyitanira ndungata cia Ngai ndona ta mukomire ta njira ya meni menye ndire nyiki Bwana asifiwe sana haleluya gwitikia ni mwanjigua na ni mwanyita tarekei tuingire thiini wa kamuraini ga gatandatu hindi iyo nie nanie ngigicokia atiri oi mwathani Jehova tarora wone ati ndingihota kwaria ni undu ndi munyinyi muno uguo mwana uyu etitwe mwana munyinyi etitwo mwana wa miaka minyinyi muno Bwana asifiwe sana hindi iyo nie nanie ngigicokia atiri woi mwathani Jehova tarora wone ati ndingihota kwaria ni undu ndi munyinyi muno ndingihota kwaria mwathani Jehova tondu ndi munyinyi muno ni akaya na heana wonja wake no huthu wake no ni waigua ari na rithe witu
mwana uyu ni ahonokio ni nyina Ngai ni amui ona atanaingira nda ya nyina na ngwirire ona iria githaka mubira kuria kiharo no amenyaga uria ni ithe wa Jeremia ngwirire nyina wa Jeremia githaka Karongo hau uguo nyandikirwo hau mwagetaga Karongo na githaka wa tata wa Siriri ni mwathakaga icio Josephine icio mugithaka ni kwamenyekaga uyu rathaka wa tata wa Siriri akiuragia ati ngugerera haha undu wihota hari na ki gukamenyeka uyu ni nyina wa Jeremia no we ndwamenyaga no Ngai ni uyu. Bwana asifiwe sana. Ngai ni uyu. Ngai witu ni uyu. Mwana ucio waku winda ndui kiria gatwika no Ngai ni uyu. Uguo mumenyerere. Bwana asifiwe sana. Kana kaura kurona tagatari kogi ni ka Ngai ni kogi muno. Mwana ucio witaga kirimu ti kirimu tondu yo muciarite uguo ngoni mukigu mundu rabite mukiga niwe. Bwana asifiwe sana. Ni kirathimo giaku kiu tutigukiuga iritu morore na tutigukiuga marane no ngithia hingo barabara agithie anyite nda tiga kumwira murute nigetha muthere mwaya gukorwo muroraga munabii wa Ngai na atumia ingi ni marutithitie ari aonda in terms of gwitigira kanitha na gwitigira muhunjia wao makahanda kigongona gĩa thakame kwao mucii na mahandaga igongona igĩrĩ kia ũragani na gĩa gũita thakame na kwanja rĩu ino ti thakame ya mũndũ ya mbũri ni thakame ya mũndũ. Mwathani arogocwo. Maũndũ maya makoneka me maritũ mũno. Ni ngwendaga twambe tukinye hau nigetha twambe tuingire mahoya-inĩ. Ndungata cia Baba. Ndungata cia Baba ukirai tuteithurane bara. Twambe tuheo rwimbo tukinyie hau thiini wa kamũraini ga gatandatũ na nĩtũgagacokera ona ga gatano no tũgacokera ndũgakorwo na ihenya. Tuheo rwimbo nigetha tuingire ihoya-inĩ rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
wina gikeno ugatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukwa mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Kinene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno kwĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũtigetigĩre ona Mwathani mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie twakwambararia mũno Ngai witũ na twagũtĩa na twagũkumia nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtwarana na ithuĩ ũrutani-inĩ ũyũ wa ibuku rĩa Jeremia mũnabii nĩ thengio nĩ gũtũririkania wamwĩtire na wamũĩ ona atanaingĩra nda ya nyina na maandĩko matũririkania matwĩra atĩ aingĩra nda ya nyina nĩguo wamwamũrire na ũkĩmũtheria na ũkĩmũtua mũnabii wa gũkinyĩria ndũrĩrĩ ndũmĩrĩri. Nĩ thengio Ngai.
ithuĩ Jeremia aitũ nĩ tũragĩte, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Andũ arĩa mangĩkinyia ndũmĩrĩri cia thĩ othe nĩ tũmoragĩire nda-inĩ citũ. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, no tũrekere. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, Ngai no tũthambie tũthere. Twĩ moko-inĩ maku, tũgĩkũririkania we nĩwe Ngai witũ, na tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. We wĩ Ngai, tũrekere no tũririkane. Theria meciria maitũ, theria ngoro citũ, theria mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndanengera na ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu moko-inĩ maku, ona ciana nyinyi, tũkĩhera mehia na mawaganu maitũ Mwathani, tũiguĩrĩre tha. Ndahera mehia ma kĩrĩndĩ gĩkĩ na ndamathaithanĩrĩra maitho-inĩ maku, maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, marekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ĩtĩkĩra kũigua gũkaya na gũthaithana gwitũ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Tũtirĩ ega, nĩ twĩkĩte maũndũ me magigi, maũndũ me thithi. Ngai tũhonokie. Nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ ũharĩrĩirie mahinda-inĩ maya nĩ ũndũ wa ũrutani ta ũyũ. Ndahoya kũhithwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, ndongoria maũndũ-inĩ mothe arĩ we. Tondũ ingĩtongorio nĩ andũ no mangũithie, ingĩtongorio nĩ arĩa twĩtainwo nao no mangũithie, no ingĩtongorio nĩ thirikari ya matu-inĩ ndingĩbacania wĩra ũyũ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, njiguĩrĩra tha hote kũnderiba ũndũ ũrĩa ũrĩendaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ, nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa matũmaga sadaka ciao, icunjĩ ciao cia 10, na arĩa marutĩte na marutaga sacrifices, na arĩa marutaga love offering, na arĩa mareharĩrĩria gwĩka maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Aya marutaga na aya manyitagĩrĩra wĩra ũyũ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ wa wĩra ũrĩa wothe wĩ mbere itũ, tũhũthĩrie mũrutĩre wa wĩra ũyũ Mwathani. Tũririkana nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Mũndũ wothe wananeana ciringi yake paybill namba-inĩ, ona thimũ-inĩ ciakwa na cia Reverend, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku, reke wega waku na ũtugi waku na kĩrathimo gĩaku gĩkinyĩrĩre ndungata ici. Tondũ nĩ marũgamĩte na wĩra waku, nĩ marũgamĩte na kiugo gĩaku, Jehova ndũkae kũriganĩrwo nĩo. Magũthaitha mathikĩrĩrie tu na wĩtĩkĩre gũthaithĩka. Makũhoya mahe, maringaringa mũrango gwaku mahingũrĩre. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩrirĩirie gũgũtungata. Ndeithia hote gũgũtungata ũrĩa wĩ ũkwenda, no ti ũrĩa andũ mekwenda kana megwĩciria. Wĩra ũyũ ndingĩbangĩrwo nĩ mũndũ, no ũbangĩire nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Ũtungata ũyũ ndingĩbangĩrwo nĩ mũndũ, no ũbangĩire nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndongoria arĩ we Mwathani, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩgetha ngũkenie wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Kwĩrirĩria gwakwa rĩu nĩ ngona Ngai na ngatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ũingĩ wa andũ ndũrĩ bata, ũingĩ wa indo itirĩ bata, ũingĩ wa kiugo gĩaku na ũthingu na ũtheru nĩcio irabatarania mahinda maya, nĩgetha mũthamaki wa thamaki wĩke maũndũ manene. Nayo mĩĩrĩ ĩno tondũ nĩ ĩregaga tũtungate, mĩthambie no mĩtherie. Mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩregaga tũtungate tũrĩ athuri, tũrĩ atumia, tũrĩ anake, tũrĩ airĩtu, ona tũrĩ ciana nyinyi. Jehova tũiguĩrĩre tha na nĩ twĩtigithũkanĩtie na mĩĩrĩ ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ririkana mũndũ wothe wĩna ibataro rĩa mũthemba o wothe thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV.
murata wa Ngai rucini ruru mundu urwarite mundu wina murwaru mundu utari wira mundu wagite thayo mundu uthitangitwo igotini hotanira ndungata ici ni tondu ni uri hinya na wa mahotanira Ngai kigongona kia matuini no gukena na ngwira ni wagiriire ndaria kirathimo iguru ria ndungata ici umarithio matungate na mamenyerere na ni wega-ini no tugine wa Jesu Kristo mwathani tutahoya ndetikia ona ndacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai witu amurathime muno muno na mweke wega ari na rithe witu na muririkane tugithoma kiugo giki turambiriirie na Jeremia cigana 6 kwambiriria kamuri-ini ga 9 na turoiga tuhoe Ngai atuhe matu ma kuigua. Bwana asifiwe sana. Nigucokera na njira nguhi tondu nducio ni ndaririkanio ni Roho Mutheru wa Ngai thimu itu ya thiini wa ibuku ria Jeremia o Jeremia na turathomire Jeremia 6:9 Jehova munene wa ita ekuga u matigari maria ma andu a Isiraeli ni makaharwo muno ta thabibu tondu ucio tahugura guoko gwaku ukurorie kiondo-ini o ta uria mucokereria wa thabibu ekaga no ingikiariria ndimumburire uhoro na anjigue atiriri matu mao mejika matingijigua atiriri ndumiriri cia Jehova macituite kimene na maticikenagira. Mwathani arogocwo muno. Rekei tukenerere ndumiriri cia Jehova ndukae kuriganirwo. Iyo niyo theme thiini wa ibuku ria Jeremia na thiini wa kiumia giki. Ndumiriri cia Jehova rekei tucikenerere o uria itariĩ. Kiugo kia Ngai rekei tugikenerere o uria gitariĩ. Mugie na thayo wa Ngai na mugie na gikeno kia Ngai. Ningumutiga moko-ini ma ndungata na ngomba ya wira wa Ngai Reverend Rachel Wangari kuma Thinacara amutwarithie wega nginya thaa 4 nake amutige moko-ini ma Jane Kahwai nake Jane Kahwai amutige moko-ini ma Nyambura. Ngai witu amurathime na amwike wega ari na rithe witu na tutuike a kuigua ndumiriri cia Ngai na guciathikira. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Lekei matu maitu matigakorwo mejika. Na ndona ule ndandikirwo message ndito haha. Bwana asifiwe sana. Andu makirira ni wega kwirira kuga Ngai ini ni njikitio ndagukorwo ndoragire Nehemia ndagukorwo ndoragire Jeremia ndagukorwo Ngai njiguirira tha. Ni ihinda ria kwirega na kwineana bure moko-ini ma Ngai nigetha Ngai atuiguirire tha na mutigakararie ndumiriri cia Jehova. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime na mwike wega na muikare wega kiugo-ini kia Ngai. Ndamutiga moko-ini ma Reverend Rachel Wangari kana RK amutwarithie wega na Ngai amumenyerere. Nitukuona na hwaini kuma thaa 2 nginya thaa 4 o mahoya-ini ma hwaini. Riu tugacoka ningi tuonane rucio kuma thaa 10 nginya Thinacara tukihoera mabataro maitu na tugithoma tukirikarikira uhoro-ini wa munabii Jeremia. Mwathani arogocwo na Ngai atuteithie na atuhotithie. Bwana asifiwe sana. Wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mutheru irogia na ithuĩ na iroikara na ithuĩ na iko ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen amen amen. God bless you. Mugie na utuku mwega aria kwao ni utuku na mugie na muthenya wina kirathimo kia Ngai aria kwao ari ni muthenya. Na ndimwendete na ndacokia ngatho cia Ngai ni tondu wanyu. God bless you. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai.
ta mũtugi mũigua na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Jesũ okire atuĩke njĩra mũtharaba ũtuĩke ngathĩ nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Ĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka